Ndagĩka cia mũthia mũthia thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, mĩhang'o ya kũharĩrĩria kĩgomano kĩa Azimio la Umoja kĩrĩa gĩkahanĩka mũthenya wa rũciũ nĩ nyitithĩtio thing'a, aharĩrĩria makĩonekana kwaga gũtiga kanya ona kamwe ga kĩhĩngĩca o gĩothe kĩngĩyumĩria. Na ona mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩekinyirie kĩharo-inĩ gĩkĩ na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ gũthũrima ũrĩa meharĩrĩria mahana. The Prime Minister came today to check on what is going on here, what the committee has done, and it has, he has, he's happy with all the preparation that has been put in place. Andũ matanyihĩire 60,000 nĩo matanyĩtwo gũgekinyia gũkũ Kasarani. Raila agĩtanywo kwanĩrĩra kana nĩakahũranĩra gĩturwa kĩa ũ-president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte thutha wa gũkorwo agĩtabania mĩcemanio ya Azimio la Umoja thĩinĩ wa kaunti citanyihĩire 14 akĩaranĩria na mũingĩ wĩgiĩ kĩoneki gĩake gĩa bũrũri ũyũ. But we expect here more than 200,000 people from the look of things. So we'll see how to accommodate everyone. People who can get inside, people who can stay outside and watch it on the screens. Mtu asijaribu kubeba jiwe ama silaha yoyote, na wasije na mikoba, mifuko kama hii sitaki. Mtu aje akiwa peupe mwenyewe. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrarĩ na ciũria cia kana President Uhuru Kenyatta nĩ agathiĩ mũcemanio-inĩ ũcio kuona nĩwe mageithanirie na Raila, na ningĩ nĩ gũkoretwo na dalili cia kuonania wendi wa President kũnyita Raila mbaru. No mũgarũ na matanya, President Uhuru Kenyatta ũmũthĩ nĩ ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 2 bũrũri-inĩ wa Tanzania, kĩonereria gĩa atĩ ndagakorwo mũcemanio-inĩ ũcio. But we have invited everyone, in diplomats, religious leaders, business community leaders, corporate leaders, politicians, all kind of people. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie nenda-inĩ cia ũkinyanĩria augĩte atĩ we nĩ aretĩtwo mũcemanio-inĩ ũyũ, no ningĩ akauga we ndakahota gwĩkinyia kumana na itũmi ciake kĩũmbe, akiuga atĩ Raila nĩ mũng'etheri wake. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka onake nĩ aratanyĩtwo gwĩkinyia no arĩ bũrũri-inĩ wa South Sudan kũrĩa akoretwo arĩ barũthi wa thayũ. Ndũmĩrĩri yake ĩkiuga nĩ agakorwo na gĩikaro kĩa mwanya na President Salva Kiir wa bũrũri ũcio. Kiumia kĩmwe gĩthiru, President Uhuru Kenyatta arĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩonanirie kwenda kũiyũkia Raila na kũnyũrũria arĩa maramũng'ethera igũrũ rĩgiĩ mĩaka yake, no Mudavadi nĩonekanire kwaga kũiganĩra na mũrũgamo ũyũ, na ona kũiyũkio kwa Raila nĩ gĩkundi kĩa Mount Kenya Foundation gũkĩonekana tarĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi iria citũmĩte Mudavadi gwĩthema na mũcemanio wa rũciũ. No gũtĩra kwa atongoria aya erĩ a ngwatanĩro ya OKA gũgĩtuthũra ciũria nyingĩ cia mwerekera nĩ ũrĩkũ wa kĩũteti. Nĩ gũkoretwo na mĩbango ya kĩama kĩa Jubilee kũingĩra ngwatanĩro-inĩ na kĩama kĩa ODM, na ningĩ kĩama gĩa PNU nĩ kĩranĩire kũrutithania wĩra na ODM mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na riboti citarĩ njĩkĩre mũkonde ciugĩte atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene ngwatanĩro ya kĩũteti ĩkanĩrĩrwo mũthenya wa rũciũ ĩrĩa Raila angĩkahũthĩra ta ngari ya gwetha gĩturwa kĩa ũ-president. Ataramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ thutha wa mũcemanio wa rũciũ ũteti wa gĩthurano kĩnene wahota kuoya mwerekera mwerũ, anyoteri a ũ-president makĩara karata werũ kũringana na ndama iria cigathakwo nĩ Raila rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.